TV na ungekorwo wina kiuria we mwana we mucie kana muciari ona kana itanya mungekorwo nario ndumiriri nguhe hari namba yakwa ya SMS 0701 17 17 17 ungekorwo wina ndae irebeta kana undu ungienda kuria nie tata Waithira na unyandikire. Thengio muno ciana ati ndaigwa we witagwo atia? Njĩtagwo Caroline Wangui. Aha, urauga wina ki? Ndĩna ndaĩ. Kimorie. Gwatai ndaĩ. Gwatai ndaĩ. Njathi mũgũnda ndakora njareirwo rũhĩ. Athiĩ mũgũnda akora areirwo rũhĩ. No wena nja? Ũka kairetu. Hatire thina. Mũkairetu ga nĩ kega. Geithia mwĩrore wa Njata TV. Mũrega rũrĩrĩ ya Njata TV. Kwa marĩtwa njĩtagwo Eunice Wanjikũ na ndĩna hanja. Hanja nĩ Itharũ. Itharũ. Nĩamenya? Ĩĩ nĩamenya. For you. You are the best. Karathi. Haya, we nawe ũka haha. Geithia mwĩroreri harĩa na mwĩra wĩtagwo atĩa? Wĩ mwega mwĩroreri wa Njata TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mwangi. Nyumĩte kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, Kwale, Kajiado County, na ndĩna ndaĩ. Gwatai ndaĩ. Mapu ya Kenya njirũ mwena ũmwe. Mapu ya Kenya njirũ mwena ũmwe. No wena nja? Ũka haha, reke oke. Nigetha ageithia mwĩroreri wa Njata TV. Mũrĩega aroreri a Njata TV. Niĩ njĩtagwo Isa Mũkua na ndĩna nja. Anja nĩ kĩ? Maima ngũkũ. Maima ngũkũ nĩamenya? Mahũrĩre irũhĩ. You are the best. Haya. Ũka haha mbere. Njĩra rĩtwa rĩaku na ũgeithia ciana ci mũciĩ. Mũrĩega eroreri a Njata TV. Niĩ njĩtagwo Sarah Jerry na ndĩna ndaĩ. Gwatai ndaĩ. Ndathiũ. No wena nja? Ũka haha kairetu. Geithia mwĩrore wa Njata TV na uga wĩũ. Mũrĩega eroreri a Njata TV. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ na ndĩna nja. Njĩra cia ũtegi. Njĩra cia ũtegi nĩamenya? For you. You are the best. Haya. Thank you mũno we nawe ndũkĩgeithie twana tũrĩa twĩ mũciĩ. Mũrĩega eroreri a Njata TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth wa Maitha. Nyumĩte kanitha wa Full Gospel Church Ongatarongai Kware, Kajiado County. Na ndĩna ndaĩ. Gaikoro gakahonje gakambata kahonie. Gaikoro gakahotie gakambata kahonie. No wena nja? Ũka. Geithia mwĩroreri. Nĩ ngũmenyire rĩu we wĩtagwo Joseph Kariuki nĩguo? Joseph Mwangi. Mwangi ndimenyete. Wĩ mwega mwĩroreri wa Njata TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mwangi na ndĩna nja. Kondo ka nyeni. Nĩamenya for you. Haya. We nawe wĩtagwo atĩa na wĩgeithia mwĩrori wa Njata TV harĩa? Njĩtagwo Dolpha Nyago na ndĩna ndaĩ. Gwatai ndaĩ. Sina si? No. Ũria mũndũ ũmwe ũkũria ũ? Wewe na ũka. Kairetu kau kena pink. Ũka. Na ihenya. Haya, geithia mwana ũrĩa wĩ mũciĩ. Mũrĩega eroreri a Njata TV. Njĩtagwo Wangari na ndĩna nja. Anja nĩ kĩ? Sina si? Sidano. Nĩamenya? For you. You are the best. Aya, no tũrathĩra mbere. Ciana iria cia mũciĩ na aciari anyu. Na haha ndĩna kairetu wĩna ndaĩ?
ukigeithie twana turia twi mucii. We mwega mwiroreri wa Njata TV. Njĩtagwo Evelina Irimũ na ndĩna ndaĩ. Aya. Ekau egaka. Ekau egaka. Okay. Njĩtagwo Elizabeth wa Maithe na ndĩna anja. Anja reke. Karigo keru. Karigo keru ni amenya? Mahoro irehe for you. You are the best. Thank you mũno wa Njata TV. Nona ici nĩ ciana cia Full Gospel Gataro Ngai na nona no marageria no maragiginyana na Gĩkũyũ na nĩ kũkũria we mũciari we mũciĩ. Hihi rĩ mwana waku nĩ oĩ Gĩkũyũ? Tũkwamba gũikĩria hanini nĩ tũracokereria. Tũracoka nakĩ? Mareveta githĩ tiguo? Njata TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nĩtũkene na ciana na mothe nĩnjũkĩte gũkũ Gataro Ngai thĩinĩ wa kanitha ĩmwe. Atĩ ciana ĩno nĩ kanitha ĩrĩkũ? Thank you mũno Njata TV. Ciana ici ciarĩa breakfast nditũ nĩkĩo mũraigua marahota kwanĩrĩra ũguo wothe. Na rĩu nĩ mwanjĩra atĩ mwĩna rwĩmbo rwa Njata TV nĩguo? Takĩinĩrai ciana iria ciĩ mũciĩ ciigue. Njata TV, TV yaku Gĩkũyũ atĩ tũrutwo kĩ? No ũĩ Gĩkũyũ biũ haha? Haya, nĩ ndore inyuĩ nĩ mũĩ. Koguo rĩ, nĩ njũĩ ciana iria ciĩ mũciĩ amwanyu mũtiũĩ Gĩkũyũ no mothe twĩna Teacher Gladys nĩ akũmũruta Gĩkũyũ githĩ tiguo? Metĩkĩre tũrutwo kĩ? Gĩkũyũ. Thank you mwĩrori wa Njata TV. Atĩ ciana ici mwanjĩra nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gũthoma Gĩkũyũ. Atĩ ihinda rĩa kĩ? Gũthoma Gĩkũyũ. Thank you mũno mwĩrori wa Njata TV. We kana wĩ mũciĩ na mũciari waku nĩ ihinda ũmenye atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya Gĩkũyũ na mothe mwarimũ Gladys nĩ ndĩrakuona wĩharĩirie wega mũno tondũ ũrenda gwĩka atĩa? Ndĩrenda kũmaruta namba cia Gĩkũyũ. Namba. Namba. Haya. Tũtigĩthiĩ na mbere. Haya, mũrĩega eroreri a Njata TV. Mbere-inĩ yanyu nĩ mwarimũ Gladys na nĩ ndĩharĩirie mũno twĩrute Gĩkũyũ. Nĩ tondũ twathiĩ thukuru-inĩ citũ tũkoraga arimũ matiganĩte na magatũruta namba na magatũruta na Gĩthweri tũkarutwo na Gĩthũngũ no ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro nĩ tũrenda tũrute na Gĩkũyũ na ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa blackboard itũ nĩ tondũ nĩ tũrĩ namba 10 iria twambagĩrĩra twathi natharĩ. Nĩ tũrĩ namba ĩyo ĩtagwo namba ĩmwe atĩ ĩtagwo kĩ?
namba ĩmwe, namba igĩrĩ, ugoguo, namba igĩrĩ, no uge na hinya, namba igĩrĩ, namba ithatũ, namba inya, namba ithano, namba ithathatũ, namba mũgwanja, namba inyanya, namba kenda, namba ikũmi. Haya, cokera thutha wakwa. ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ, mũgwanja, inyanya, kenda, ikũmi. Twambe tũcinĩre karwĩmbo nĩguo, nĩgetha ndũkanariganĩrwo. ĩmwe nĩ ta kamũtĩ, enda kũigua mũgambo mwega. ĩmwe nĩ ta kamũtĩ, igĩrĩ nĩ ta mbata, ithatũ kĩhuruta, inya nĩ ta gĩtĩ, ithano kanyau gaikaire thĩ, ithathatũ ta nyoka, mũgwanja ta mũkwanjũ, inyanya ta thamaki, kenda mũtwe na ngingo, ikũmi kũgũrũ na mũbira. Nĩ mwanyita? No tũkaine hamwe? Twambĩrĩrie. ĩmwe nĩ ta kamũtĩ, tũthiĩ. Igĩrĩ nĩ ta mbata, ithatũ kĩhuruta, inya nĩ ta gĩtĩ, ithano kanyau gaikaire thĩ, ithathatũ ta nyoka, mũgwanja ta mũkwanjũ, inyanya ta thamaki, kenda mũtwe na ngingo, ikũmi kũgũrũ na mũbira. Rĩu ndĩrenda ngĩe na kaboi kamwe, na kagaro kairĩtu kamwe, na kahĩ kamwe. Moke. Ũkai. Ĩtagwo atĩa? Njĩra marĩtwa maku. Mũrĩega Ereri a Njata TV. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi, nyumĩte kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, Kwale, Rongai, Kajiado County. Na woka gũthoma ii. Thengiũ mũno Kariũki. Nawe wĩtagwo atĩa? Sara. Sara ũ? Njĩtagwo Sara Jerry. Kuma Full Gospel Church Kware, Kajiado County. Woka gwĩka atĩa? Gũthoma. Akathoma. Mũciari ũyũ gũcirũiga kairĩtu gaka gũthoma, no kagĩrĩirwo kuga atĩa? Gũthoma. Koguo nĩ wega tũrute ciana citũ kwaria Gĩkũyũ nĩgetha matikarigwo nĩ rũthiomi rwao. Githĩ tiguo? Haya, tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndĩrenda ũnyite wega ibuku rĩaku. Nyita ibuku rĩaku wega. Nĩ ndĩrenda wandĩke, ũnyandĩkĩre namba ĩno. Nĩ ndĩrenda ũnyandĩkĩre namba ĩno. Nĩ wĩharĩirie? Atĩ wera tata Monica wĩtagwo, tata Waithĩra wĩtagwo atĩa? Joseph Mwangi. Nawe wĩtagwo? Sara. Haya, nyita wega karamu gaku. No nyite wega ibuku rĩaku. No rore namba icio. Ũnyandĩkĩre namba ithatũ. Wandĩke agwo ihana. Agwo waiga. Nĩ ũguo. Agwo. Vile agwo cikarĩte. Na wandĩke nene, wandĩke kĩndũ kĩnene gĩkuonekana mũciĩ. Andĩka kĩndũ kĩnene.
Haya. Atwajira itako. Mwangi. Haya. Mwangi tonia ciana iria imucie kana ni namba 3 yandikagwo atia monie. Nemenya namba 3. Haya for you. You are the best. Thank you. I appreciate. Haya, Twehe Sarah. Jerry. Niego hegesekete nini no ndagika muico ni aihuria na menya tugire 3 ni take. 3 ni take. Haya, ni amenya. Haya. You are the best. Thank you. I appreciate. Haya, ni wega muno. Ndenda ru unyandikire namba 8. Namba 8. Kindu kinene haraka 8. Kubwa. 8. Ndukarore ndukayire wewe. Andika ile unajua haraka. Kile araigwa ni 8. Eni, ni orekirie dakika ni cia thira. Haya, twandika namba cigana? 8. Tukwandikaga namba cigana? 8. Haya, cotherie inyue mwe mucie muone ciana citu ni irigitwo nginya gutarana Gikuyu kwandika na Gikuyu. Jerry atwandikira ati 5 ni cio 8. Ni amenya kweli? Asa. Mwambiani pole. Pole. Ndukamake mutheru no kumenya. Haya, reke tuone hari Mwangi. Tuone Mwangi ni amenya. Tugire 8 ni take. 8 tazama. Taramaki. Mwangi ni amenya, mwambieni for you. You are the best. Thank you. I appreciate. Haya, thank you muno. Na nginyanagia na hau anyue ciana mwe mucie. Inyue aciari mwe mucie na inyue ciana mutwiroreire. Ni turabatara gucokia roi mukaro. Ni tondu ciana ici ni Agikuyu no matiwe gutara, matiwe guthoma, matiwe guciandika. Koguo ni wega tucirute nigetha cithie cimenyete. Tondu rona Jerry ni Mugikuyu na ndamwira andike 8 ni arigwo na nginyanagia na hau kirathi gia kinya hau. Haya. Hooray Mwalimu Gladys Karuhi. Hooray for you. You are the best. Thank you. I appreciate. Haya, Mwalimu wa Njata TV, gwihaka we mwana we mucie. Mwalimu Gladys rira kurutanaga kuma namba 1 nginya namba 10 ni wamenya riu guciuga na guciandika. Tukwamba guikiria hanini twamba tuthie wonjoria-ini nigetha tukahota kuriha maundu maria maturigiceirie. Ni tugucoka ihinda ritari coho. Mwirore wa Njata TV ndona ciana cia Full Gospel Ongata Rongai kundu gwetagwo Kajiado County na riri ni ihinda ria mithako taguo wona yenge na ni ihinda ria ngirwa tugaga ciana inyue mwe mucie mutikarutithio wira ni shaitani ati ciana citikarutithio wira no ni shaitani metha tundu twa gwika ta guthaka githe tiguo na rona tukwambirira na ngirwa tekira iyo nene biu iyo ni nene wega. I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. All girls all over the world. Original man, stop man, pon your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright, woman, you cute.
that a bit tight and it. Come on. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Woman, you cute, I don't need no makeup. Bitch, you not cute, but you a make man man up. Woman, you cute, I don't need no makeup. Bitch, you not cute, but you a make man man up. Eyeliner, when you face a make man man up. Nose powder, when you face a make man man up. Lucky eyebrow, when you face a make man man up. Girl, you lipstick, when you face a make man man up. Woman, you nice broad face and you nice lip. Big man flip and bust up them lip. Woman, you nice and energetic. Bitch, you funny ocean that's a big title. Woman, you nice broad face and you nice lip. Big man flip and bust up them lip. Woman, you nice and energetic. Bitch, you funny ocean that's a big title. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. TV haha ndona twana tũharũkĩte ngũnia-inĩ. Twana tũtũ twĩtagwo twana twa Full Gospel Kajiado County thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Ongata Rongai. Aya twana rĩu ndenda mũcindane nĩ mũigua mũcinda nĩ nyuma mahũrĩre kĩrũhĩ nĩguo ambĩrĩria irohe mambĩrĩria 1 2 go. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original man, stop man, pon your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright, woman you cute, I don't need no makeup. Bitch you not cute body, you want me man, mother. Woman you cute, I don't need no makeup. Bitch you not cute body, you want me man, mother. Woman physically fit, physically fit, physically. Woman physically fit, physically fit, physically. Woman you nice, sweet, fantastic. Bitch you on the ocean that's a bit Titanic. Woman you nice, sweet, fine, energetic. Bitch you on the ocean that's a bit Titanic. Woman you nice, sweet, fantastic. Bitch you on the ocean that's a bit Titanic. Woman you nice, sweet, fine, energetic. Bitch you on the ocean that's a bit Titanic. Woman. Jata TV twana tũtũ tũrenda kũrũga na nĩ tũrenda gũtuĩka kĩonereria githĩ ti gwa ciana atĩ nĩ tũrenda gũtuĩka kĩ he ciana iria ingĩ naguo ticha nĩ tũgĩthiĩ na mbere. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original man, stop man, pon your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright, woman you cute, I don't need no makeup. Bitch you not cute body, you want me man, mother. Woman you cute, I don't need no makeup. Bitch you not cute body, you want me man, mother. Woman physically.
Njata TV onenye ciana mwe muciithe ne gutiriha turatiriha nigetha tuthie tabarire ayo engi na haha ndina Bishop thengio muno Bishop ni ndu wa gutunyita ugeni guku na ni njui no uge undu. Amen. Jitagwo Bishop Gita wa Muga hujagia na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya Ongataruga Ikware, na nitukenete ni Njata TV mwaka wa 2016 turauga Ngai amatheremie, Ngai amabararie ni undu wa mawiko manene mareka thiini wa utungata wa ciana. Nitu appreciate gukorwo na guku Kware kanitha-ini wa Full Gospel. Ngai amurathime, ona inyu murorera murathimwo muno ni undu wa tabarire no ya ciana. Haya thank you muno Bishop, Ngai akurathime ni undu wa gutunyita ugeni. Ata ciana mwanjarire inyamerera Full Gospel Churches of Kenya, Kware, Rongai, Kajiado County. Haya thengio muno ni mwanjarire ata tukirekia ni mukuina rwimbo rwa Njata TV ringi niguo takeinei Eno ni Njata TV, TV yaku wewe ndete muno yokete na mururuma munenema eramemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Njata TV, TV yaku wewe ndete muno yokete na mururuma munenema eramemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Njata TV. Haya asante. Njata TV ni ndirathi na mbere na gwikenia na ciana cia Full Gospel na ni marangenia muno na hande na kana kanini makanini uka haha riu ni agukiareka tatwira wetagwo atia no geithia mwirari wa Njata TV. Raseni. Raseni. Wewe uko na nini? Wimbo. Kawimbo. Haya tuimbie ama ni shairi? Sema. Dunia ni kubwa na mimi ni mdogo, nikiwa Bwana Yesu siwezi tingikike. Amen. For you? For you, you are the best. Thank you. Thank you. I appreciate. Haya no turathi na mbere. Mwega mwiroreri wa Njata TV. Na wanirire. Njitagwo Elizabeth wa Maithana ndina pete. Andũ manjĩtaga cokora na arĩa angĩ fucking boy nĩ ũndũ wa gũtarũkĩrwo nĩ nguo. Ona ingĩthamba no huane ta inyuĩ Akristo mwĩyumei nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ thengio. Haya for you? For you, you are the best. Haya na wewe wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Jacqueline Wambui. Wĩna kĩ? Shairi. Yuga. Nafahamu kuchora si kazi ngumu, naweza chora duara, umbo kama gurudu, chora mara kwa vidole na kalamu. Kuchora si kazi ngumu, mimi napenda kuchora. Asante. Thank you for you. For you, you are the best. Haya Thank you. I appreciate. Haya moka haha mukanirira ni moigua ni ndio twana turia twi mucii ni manara twi haraihu mukanirira. Haya we nawe njira no geithie eroreri a Njata TV. Muriega eroreri a Njata TV. Kwa maretwa njĩtagwo Reso Gathoni na ndĩna poem. Haya thiĩ na mbere. My dear mommy, you are the most beautiful woman in the whole world. You cared for me when I was a baby and you still care for me. What can I give you, mommy? I promise to love you. Haya for you. For you, you are the best. Haya
Murega roreri ya Njata TV. Turega. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Muthoni na ndĩna shairi. Thiĩ na mbere. Sigara, sigara, chanjo cha kifua. Usipoacha sigara utajijengea kaburi. Wewe mama yangu na wewe baba yangu, Bwana Yesu awaita kuja kuokoka. Asanteni. For you. For you, you are the best. Thank you, I appreciate. Thank you mũno, kairĩtu kau nĩ kareka wega mũno. Ona inyuothe mwoka haha mwĩke ta kairĩtu kau, githĩ tiguo? Aya. Murega roreri ya Njata TV. Tarega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi na ndĩna thiora nĩmĩ. Thiĩ na mbere. Cũcũ ciere ciana ciaku ciathiĩ ciraciorio ciarĩ cia uciuge ciarĩ ciaku. Thank you for you. For you, you are the best. Aya, we nawe? Murega roreri wa Njata TV. Kwa marĩtwa makwa Nĩrĩra. Kwa marĩtwa wĩtagwo ũũ? Florence Araone na ndĩna shairi. Thiĩ na mbere. Nilikuwa nimelala nikasikia hodi hodi, kafungua mlango nikapata shetani, kampiga teke moja akalia hodi hodi, kakaribisha Mungu wangu awe ndani yangu. Asante. Aya, for you. For you, you are the best. Thank you mũno mũrori wa Njata TV. Aya, asante. Na ciana ici cia Full Gospel Kajiado, na rĩu rĩ tũmanjĩra mwena gacunjĩ ka Bibilia. Aya, nĩtũthiĩ ikiugĩre ciana ithimo ithathatũ. Thimo ithathatũ, kamũhari ithathatũ, kiugaga ũũ: thiĩ harĩ thigiriri wa kĩgũta gĩkĩ, ũgacũrania mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Aya, Luka 2. Luka 2 kamũhari ka 52 yugaga ũũ: nake Jesũ agĩkũra akĩneneha akĩũkĩgatha akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Aya, thank you mũno ciana. Thank you mũno mũrori wa Njata TV. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Grace Wanjikũ. Na wĩna kĩ? Ndĩna Bibilia. Nĩ ma wĩna Bibilia. Ũrenda gwĩka atĩa na Bibilia? Ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ. Karũgano? Aya, gĩtwĩre. Ĩno ĩtagwo mbuku theru ya Ngai kana kĩrĩkanĩro. Mbuku ĩno ĩhũthĩkaga kanitha-inĩ na ĩkuagwo nĩ Akristiano. Mbuku ĩno ti ta mbuku iria ingĩ. Mbuku ĩno ĩna anja yaku ya mũtũrĩre, wĩ mwana, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, wĩ mũthuri na wĩ mũtumia. Thank you. Aya, thank you mũno. Rũu ruma rũgano rwa Bibilia na bata wa Bibilia. Thank you mũno mũrori wa Njata TV. Na ndĩna ciana na arimũ koretwo akira nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere. Ndĩna kairĩtu na karanjĩra kena rũgano. Nĩguo njĩra ta geithia mũrori wa Njata TV ũtwĩre wĩtagwo atĩa na wĩna kĩ? Wĩ mwega mwĩroreri wa Njata TV. Nĩ wega. Njĩtagwo Evarina Irimũ na ndĩna karũgano. Tugĩre. No anĩrĩre. Tene mũno Anĩrĩra. Tene mũno nĩ kwarĩ na Njĩra ndoro, ombĩtwo na ndoro, mbura ĩkiura nene, Wanjira ndoro agĩthererũkana. Karũgano gakwa nĩ gathirĩra hau. Aya, mũhũrĩire. For you. For you, you are the best. Thank you, I appreciate. Thank you mũno kairĩtu. Na ndĩna kamwana na karanjĩra atĩ tageithia mũrori wa Njata TV ũtwĩre we wĩna kĩ? Habari zenu? Mmeshindaje? Poa. Mimi naitwa Amos na nikana wimbo. Wimbo? Yanda. Yanda. Aya, gĩthiĩ na mbere. Ndamba kanda. Mina dance tu, mina do. Mina teso tu kama pu. Da. Onyango shika kale.
Opposite ya Mama Vare. Siku moja nilienda Yuga. Kakutana tu na mada. Akilala tu kwa vara. Akikula tu more. Na maga. Akishangilia rambe meshi. Thank you muno nĩ karĩmbo kega karĩmbo na nĩ iria mũraina thikũ ici mũra Njata TV tugerie ituruta ciana citũ Gĩkũyũ nĩgetha itikanarigwo nĩ rũthiomi rwao. Kana nĩte ciana atatugire ici nĩ ciana ciaku Full Gospel Church of Kenya, Kwale, Rongai, Kajiado County. Aya kehorera irohe mũndũ nĩ ahorera rohe. For me, I am the best. Thank you, I appreciate. Njata TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth wa Maitha na ndĩna mũrata haha hetagwo Annie Wanjiko na nĩtũkũmũinĩra. Haya gĩthiĩ na mbere. Mwaya Jesu mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Emaya, Jesu, emaya. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ mwaya. Agashusha mũthuri agathira. Agashusha mũthuri agathira. Mũthuri akarũgĩra Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ mwaya. Mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ mwaya. Atonyaga thĩinĩ wa athuri. Agashusha mũthuri agathira. Mũthuri akarũgĩra Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ mwaya. Mwaya. Emaya, Jesu mwaya. Mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Mwaya Jesu mwaya. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ mwaya. Mwĩhorera irohe. For me, I am the best. Thank you, I appreciate. Thank you mũno wa Njata TV. Ciana ici cia Full Gospel gũkũ Kajiado County Rongai mena macindano marenda gũcindana ũrĩa gũkinyĩra mũthugwiti narua nĩgetha marĩe 1 2 go. Thank you, I appreciate. Ni thank you mũno wa Njata TV. Thank you mũno wa Njata TV. Waciana wĩ mũciĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthaka tũmĩthako tũrĩa tũkagwaka. Menya twathiĩ matu-inĩ ciana ciothe nĩ igakorwo igĩthaka. O ciana ici nĩ maracindana kũruta maembe maya me haha karaĩ-inĩ na hena maĩ mũndũ arute na kanua. Nĩ waigua ciana? 1 2 go. Thank you mũno. Sera wetagwo atĩa? Aisha. Aisha. Aya mwambiani for you. You are the best. Thank you, I appreciate. Thank you mũno, thank you. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro mũrori wa Njata TV. Na tũmĩthako twa ciana cia Full Gospel. Na nĩ makoretwo na tũmĩthako tũingĩ. Gĩtigwo ciana? Ata manjarie inyuĩ marĩ akũ? Full Gospel Church.
tũcokereria kahinda gatarĩ coho.